Na nĩ tondũ wa arutwo 140,000 arĩa mathomaga mayunivasĩtĩ-inĩ ma mũingĩ oro ũndũ ũmwe na kũrĩa TVET megũkorwo makĩaga mbeca iria makombagĩrwo kũrĩa kwa HELB, Higher Education Loans Board. Gũkĩrĩkana HELB ndĩrĩ na mbeca cia kũigana, kũrerĩkana ũguo nĩguo gũikarĩte. HELB ĩrerire mbunge mũthenya wa ira atĩ arutwo aya meterere nginya hĩndĩ ĩrĩa gũkũrekererio mbeca ciringi birioni 5.7. Mũrũgamĩrĩri mũnene wĩtagwo Charles Ringera nĩwe ũrakorirwo agĩtarĩria ũguo, akiuga no nginya meterere mbeca irekererio nĩ thirikari. Kuma hau, mũthikĩrĩria, tũgũthiĩ kũrĩa ũcenjania-inĩ wa mbeca kana thũgũrĩ-inĩ ya mbeca, na gũkũ tũgũkora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte, dola harĩa ĩrũgamĩire, na tũkũrora ũmũthĩ kũrĩa ĩrũgamĩire. Na cũthĩrĩria, ndakora dola ĩ ciringi 130.6, sterling pound ciringi 159.8, euro ĩrĩ ciringi 140.7. Ũguo nĩguo thoko ĩikaire mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwa CBK. No ũngĩthiĩ bengi-inĩ icio ingĩ cia kawaida iria ndĩrakora nĩ irutĩirwo mũkana nĩ president nĩ tondũ wa kũhithaga dola, nĩ gũkora mathogora nĩ maracenjia nginya 150, 146.